kuhusiana na dada Sara. Kwa na turugamite uguo aini tia gwikarathi. Tia gwikarathi ara mauma haha tia gwikarathi. Ndenda na gitio giki. Jete mutungatiri kiongo ka haha mutungatiri kiongo ka haha. Togore uguo tutikanegene. Mutungatiri kiongo ndenda gukunengere ndagika. Wire Ngai undu tugithi kwambiri igongona ria muthenya wa umuthi Ngai atongoranie na ithuĩ na ageie mwanake uyu uguo niguo ndĩrenda wĩre Ngai kia microphone ĩno. Amen. Mwathani arogocwo. Ngai tũhoe angĩkorwo ndũngĩenda igongona rĩaku rĩnegenwo rĩu kira tũthaithe Mwathani na nĩtũkũrathima. Ithe witũ wa matu-inĩ nĩtwagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku. Thengiũ nĩ tondũ wa gũtũhe kanya na gũtwĩtĩkĩria tũkorwo tũrĩ muoyo. Rĩu ningĩ ithe witũ wa matu-inĩ ũgatũma igongona rĩrĩ rĩkinyanĩre nĩ kũrarĩrĩrio rĩararĩrĩirio na mũthenya ũcio gĩbangwo. No Ngai wakwa nĩ ũtũmĩte mũthenya ũyũ ũkinye. Twaheana igongona rĩrĩ moko-inĩ maku ithe wa kĩgongona. Ithe witũ wa matu-inĩ wĩtĩkĩre gũthiĩ o ta mũbango waku. Nĩ twagũthaitha nĩ tondũ wa dada Sara. Ithe witũ wa matu-inĩ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ wĩtĩkĩre kũgegia ngoro yake na wĩtĩkĩre kũmũkenia Mwathani. Matanya ma ngoro yake marohingio nĩwe nĩ tondũ Ngai wakwa wĩ mwĩhokeku na ithe witũ wa matu-inĩ wĩ mwagĩrĩru. Twaregana na mĩbango yothe ya ndaimono. Ngai ithe witũ wa matu-inĩ mũgarũ na igongona rĩa ũmũthĩ nĩ ndagũthaitha we wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩonene wĩtĩkĩre ithe witũ wa matu-inĩ Jehova gũtĩithia mwana ithe witũ wa matu-inĩ mwanake ũyũ na nĩgetha ũtugi wothe ũgũcokerere. Na andũ arĩa Mwathani mangĩheana indo ciao ona arĩa me njĩra-inĩ magĩthagathaga gũka twahoya ũmakinyie marĩ thayũ. Na rĩrĩa mũthenya ũyũ ũrĩgomana na ũgacĩre na maũndũ mothe mathiĩ wega no tũrĩcokia ngatho na tuge nĩ thengio na nĩ tondũ wa ũtugi wa rĩtwa rĩaku twahoya twacokia ngatho na twĩtĩkia. Amen. Hũrĩrai mũtungatĩri kĩongo rũhĩ rwega na tondũ mũtungatĩri kĩongo nĩwe wahoya eta mũtungatĩri wa kwanjĩrĩria. Mũtingĩconoka na ndauga ũyũ kanitha ndigacoka rĩkana rĩngĩ. Nĩtũkĩinũke ndungata wathire mwĩtĩo atĩa ona kũbanjo Amajera diga de kĩao gĩa kũina. Ya kũina kĩao ũmothiĩ. Nĩ kĩao gĩa hoya nĩ mũtungatĩri. Nĩ kĩao gĩa kwa nĩ gĩa gũkoma. Nĩ ndogo motha ici. Takoma baba witũ. Reka tũkũhoere ũkome baba ĩ. Yarokũigua. Ona kodiga mwega. Kĩaka ndĩigĩre. Asa. Wow. Mahũre igũrũ wega. Ai mahũre igũrũ wega. Haya. Ndĩrenda rĩu tũtirĩkĩtie. Tũrenda kũingĩria dada Sara ta mũini rĩu. Ngai tũmũigire ta comedian. Koguo no tũgũcoka harĩa nja ndagĩka ta 5 ũguo. Nĩgetha rĩu ningĩ tũmũrehe rĩngĩ. Nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo ũkĩrĩ mwega. Andũ